Ishera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Tanzania, President William Ruto amũkĩrĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri ũcio na gĩtĩo kĩrĩa kĩheagwo ma-president, na makĩria kuona atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ president wa kuma bũrũri wa Kenya ararĩria mbunge ya bũrũri ũcio, na nĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 24. Akirekereria ndũmĩrĩri yake, President Ruto nĩatarĩirie ambunge a Tanzania ciĩgiĩ tabarĩra ya waki wa kĩganda gĩa gũtheria maguta kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo mwena wa Tanga bũrũri-inĩ ũcio, na nĩ thutha wa President wa Tanzania Samia Suluhu kuga ndarĩ na ũmenyo o wothe wa tabarĩra ĩyo na koguo arĩ nduma-inĩ. Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Asa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nawauliza nyinyi. Ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya. Kuringana na Ruto, niwe wendekithirie tabarĩra ya gwaka kĩganda kĩu ikinyanĩrio kũrĩa maiguithanĩirio na President wa Uganda Yoweri Museveni gũtabania gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũhũri biacara wĩ gatũ kuma bũrũri wa Nigeria Aliko Dangote. Tunaweza kujenga refinery ndio tuhakikishe ya kwamba ile mafuta tunairefine hapa kwetu, pesa inabaki hapa kwetu, nafasi za ajira inabaki hapa kwetu, tutengeneze bidhaa zingine ya fertilizer ama mbolea hapa kwetu, plastic industry iwe hapa kwetu, petrochemical industry iwe hapa kwetu, badala ya kuzitafuta kutoka nchi zingine, badala ya sisi kwenda kung'ang'ana kule sijui Strait of Hormuz kulete mafuta kutoka sijui wapi. President oho nĩatarĩirie gĩtũmi gĩa kwendekithia kĩganda kĩu gĩakwo mwena wa Tanga ũrĩa ũrerĩkana ũrĩ kilomita 200 kuma gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha. Tanga is just less than 200 kilometers away and in fact is part of the same economic space. Listen, wacha niwaeleze kidogo. Sisi ni partners wa East African Community. Na mawazo yangu ilikuwa ni kwamba we must use ile rasilimali tuko nayo hapa katika bara letu la East Africa. Lazima tusitumie kwa industrialization ituzalishie nafasi za ajira, isuzalishie mali ama iongeze dhamana kwa yale mambo tulio nayo na itutafutie utajiri. Ishera-inĩ rĩu, President oho nĩahinyĩrĩirie bata wa kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wonjoria, ũthundũri na ũthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.